Wĩ mwega mwĩroreri, tabarĩra nĩ ng'ano cia nduthi, niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua. Ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa helmet. Nĩ andũ a nduthi othe makoragwo nacio? Na arĩa tũkuagwo nĩ nduthi rĩ, woya helmet rĩ, wagaga kũmĩkĩra nĩkĩ kana ũmĩkĩraga nĩkĩ? Na hĩndĩ ciothe nĩ wĩkĩraga helmet? Ta rĩu ĩno rĩ, nĩ helmet theru, no rĩmwe nĩ igĩaga gĩko na andũ makarega gũciĩkĩra. Cithambagĩrio kũ? Yeah? Reke tũmenye. Tondũ helmet ĩgitagĩra mũtwe waku. Rĩrĩa ũrakuo nĩ nduthi, nĩ ũndũ wa bata mũno kwĩgitĩra nĩguo mũtino ũngiumĩra no ũhote gwĩthema gĩkuũ. Na tondũ mũtino no umĩre hĩndĩ o yothe-rĩ, helmet nĩ ĩteithagia kũgitĩra mũtwe waku. Ĩkoragwo ĩthaĩtwo na sponji thĩinĩ wayo nĩguo ndĩgakũhihinye, na nja wayo ĩkoragwo ĩthondeketwo na plastic nyũmũ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mũtino waumĩra, plastic ĩyo nĩyo ĩhehenjagwo na mũtwe waku ũgakorwo ũkĩgitĩrwo. Niĩ ngoragwo na helmet igĩrĩ. Kawaida watho ũrauga ũroiga atĩ tũkoragwo na helmet igĩrĩ o mũndũ. O nduthi ĩkoragwo na helmet igĩrĩ. Ya, ya rider na ya ndereba. No rĩu ningĩ nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ ena helmet ĩmwe ndarenda kũnengera customer helmet nĩ kwagĩra wĩra gĩtĩo. Helmet ĩno nĩ ĩteithagia mũno tondũ kũngĩhanĩka mũtino thaa ici rĩ, ndĩmĩkĩrĩte ndingĩ ona ingĩgũtha ingĩgũtha thĩ atĩa ndingĩgũthwo mũtwe nĩ wona. No rĩu mũndũ ũtarĩ na helmet nĩ akoragwo na chances cia gwĩka atĩ, akoragwo na chances cia gũkua na ihenya. Ona helmet ĩrĩ na bata mũnene ũguo, ti athii othe mendete gwĩkĩra helmet na nĩ harĩ itũmi iria citũmaga mahũthie gũciĩkĩra rĩrĩa marakuo nĩ nduthi. Maita maingĩ ndiĩkĩraga helmet tondũ maita maingĩ ngaragwo na ngĩraci yani ngaragwo ngĩthiĩ mahenya na rĩmwe ta rĩngĩ ũrĩa ũrakũhũrĩra thimũ ĩ ĩrabindwo ũtũmĩre Google Map arabu ta rĩngĩ wathiĩ kwĩ mũndũ wa nduthi ĩ ona ndarĩ na Google Map rĩu most of the time ũkoraga nĩ ũrarora bado nĩ ũrenda gwĩkĩra ma helmet ma helmet mamwe alafu mena colored nĩ colored mena dark rĩu nginya rĩmwe ũkoraga nginya nĩ kĩ dark alafu kwĩna gĩbi nginya ndũramenya kũrĩa ũratwarwo. Helmet nginya rĩmwe mũndũ akĩaga gwĩkĩra nĩ gĩko kĩrĩa ũrona. Helmet kwanja wamba warutĩrwo na gũkũ kĩanda makabũ meho ma nduthi makaragwo na hau. Alafu helmet ĩyo kwanja ararĩ na gũkũ kũndũ kwĩna nginya mĩthanga. Wakoya tĩri ũkamba ũgaitĩka, ũkamwĩra manze ĩno ndingĩhota gwĩkĩra. Andũ aingĩ matiendete gwĩkĩra helmet iria ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ nĩ ũndũ wa gĩko na thigino ĩrĩa ĩtigagwo mũndũ ekĩra. No harĩ atwarithia a nduthi arĩa makoragwo na njĩra ya gũtũma athii mekĩre helmet mategwĩtigĩra gĩko na gũthũkia njuĩrĩ. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ kĩa gĩtagwo hairnet, tũkoragwo na hairnet, rĩu andũ arĩa marakua digital rĩ, tũkoragwo na hairnet, ĩno nĩyo tũrutagĩra mũndũ agekĩra kĩongo, nĩwona rĩu, ekĩra kĩongo agekĩra helmet, nĩwona ũguo, helmet ĩyo rĩ, ndĩngĩgĩa gĩko. Nao atwarithia a nduthi arĩa matarĩ hairnet No nginya mathambie helmet ciao nĩguo itikagĩe gĩko na gũtũma athii marege gũciĩkĩra. Reke tuone ũrĩa helmet yagĩrĩire gũthambio nĩguo ĩgaikaraga ĩrĩ theru. Thĩinĩ nĩ sponge na nguo ĩkahumbĩkwo na nguo na gatambaya, gatambaya kahũthũ nĩwona. Ũkĩmĩthambia rĩ, ũhũthĩraga ngũnia nĩguo rĩrĩ, gatambaya gaka rĩ gatikaumane nĩwona, na gatitumagwo. Ũkoya maĩ na ndoo Ũkamathambia o wega, ũgakamũra wega, nĩwona? Ndũrahũthĩra hinya, no ũrahũthĩra o kahora, o moko, ũkaregeria moko nĩguo nyamũ ĩke atĩa? Nĩguo ĩthere. Na githĩ ndarehe kĩrĩa nduthi car wash, kĩrĩa kĩndũ gĩake gĩothe, na githĩ helmet ti ya nduthi? No nginya ĩthere, nĩwona? Auga athambĩrio rĩ, nĩ egũthambĩrio. Auga Ndagathambĩrio tondũ nĩ athiĩte gũkua customer rĩ, ndegũthambĩrio. Kũma rĩu ta rĩu nĩwona rĩu ta thaa ici kwĩna riũa, no mathaa merĩ kana kana ithaa rĩmwe nĩ ũndũ wa riũa. No rĩrĩa gũtarĩ na riũa rĩ, nĩ ĩikaraga, rĩu ĩyo ndũngĩ estimate. Wona wagia gũthambia helmet, nĩ ĩnungaga, ĩnungaga thithino, ona no ĩgĩe na ndaa, nĩwona? Ĩni, rĩu kĩrĩa magaga gũthambia rĩ, Nĩ kũringana na mũndũ ũguo ahana, angĩkorwo wĩ mũtheru rĩ, nĩ ũgũthambia helmet nĩwona, angĩkorwo wĩ wa gĩko rĩ, ĩgũikara ĩhana atĩa? Ĩhana ũguo. Nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ na gwĩthema mĩtino, he bata gwĩkĩra helmet rĩrĩa ũrakuo nĩ nduthi kana rĩrĩa ũratwarithia. Na inyuĩ atwarithia a nduthi rĩ, ĩtĩkĩrai kũgũra helmet yaku na ya mũthii waku na ũkamĩigaga ĩrĩ theru nĩguo nginya ũrĩa ũkuĩte rĩ agakenaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua.